Tambo-inĩ mũno makĩria Joyce wa Sunrise kũrĩa Kĩganjo Sunrise School ukauga onawe nĩ wakindĩra ndeto ĩyo ĩgiĩ BBI rĩu tweterere ikinya rĩu rĩngĩ. Tarĩ kũrĩa marĩgu ke nyite ũgeni mũgeni wakwa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Patrick Mugo nĩ gũtwĩra ũrĩa agĩkoretwo agĩka nĩ arakoretwo agĩkuruhanĩte na maũndũ megamaine na BBI gũthomithia andũ na maũndũ mangĩ maingĩ mũno makĩria. Karibu sana bwana Patrick thĩinĩ wa studio cia Kameme TV. Hihi kwa ndagĩka ĩmwe no ũkĩgeithie mwĩroreri ũhũthĩre kamera ĩno mwĩre umĩte kũ wĩkaga atĩa wĩkaga atĩa? Thank you mũno bwana Gĩcimo. Yes. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo thĩinĩ wa studio ĩno. Yes. Nĩ wega nĩ kũhe kamweke gaka na kũnjĩta gũkũ thĩinĩ wa studio ĩno. Nĩguo heane ũhoro wa BBI. Yes. Na nĩ ngwenda gwĩtambũra njuge rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Patrick Mugo. Na ngoretwo ndi retired quality assurance and standard officer. No ti gũkiuga nĩ ngĩnogete. Tondũ banga ũtuĩkagĩra wĩra-inĩ waguo. Rĩu niĩ na niĩ wĩra wakwa akĩrĩ gũthomithia no mũhaka ngaithiaga na mbere. Yes. Na ũhoro ta ũyũ. Gwitũ nĩ kũrĩa bũrũri wa Murang'a. Yes. Kaunti ya Murang'a nĩ kwa njĩra nguhĩ. Sub location ya sub county ya Kandara. Na wodi nyumite wodi ni ĩtagwo Igĩrũ nĩ location. Okay. Na sub location ya gwitũ ĩtagwo Kaguthi. Na nĩ nguoya mweke ũkũgeithia mũgĩkũyũ handũ arũma bũrũri-inĩ wa Kenya na mũno andũ a Mount Kenya na mũno Murang'a na Kandara nĩ ũndũ wa wĩrutĩri ũrĩa makoretwo makĩonania thĩinĩ wa gũsupport BBI Kenya mzima. BBI thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ tũteithĩtie na andũ nĩ marĩkĩtie kũmenya nĩkĩ thutha wa mũcemanio ũrĩa wekirwo kũrĩa Sagana Lodge nĩ president. Andũ maumire kũu moĩ atĩ BBI nĩ kuuga atĩa na BBI ĩgũteithia mũndũ wa Kenya atĩa na mũno Mount Kenya tondũ nĩkuo tũkiumĩte ĩgũtũteithia atĩa na njĩra ĩrĩkũ. Na nĩ thengio mũno na karibu sana. Hihi ũmũthĩ nĩ tuona makĩria ma kaunti 36 cikĩhĩtũkia ũhoro wĩgiĩ BBI county assembly. Rĩu kumania na hau kaunti nyingĩ cia Mount Kenya kũratuĩkaga atĩ amwe nĩ mararegana amwe nĩ marathiũ. Ndeto yo ũmũthĩ yatuonia atĩ ithuĩ twaragia na rũthiomi rũrũ atĩ kaunti ciothe cia Mount Kenya nĩ ciauga nĩ twahĩtũkia. Wa mbere ndeto ĩyo yo ũmũthĩ yacokera history ya Kenya. Andũ a Mount Kenya matirĩ matuĩka irimũ. Yes. Makoragwo marĩ ũndũ ũgĩkuuma hĩndĩ ya mau. Na nĩ tondũ hĩndĩ ya mau mbara ĩyo yahotanirwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ũrũmwe. Koguo mũndũ wa Mount Kenya ndarĩ akorwo mũndũ mũkĩgu, akoragwo mũndũ mũũgĩ na nĩyo yati igego rĩthekagia itimũ na mũndũ no agũthekie no ndakwendete. Yes. Ũguo ũmũthĩ twarĩkia gũthoma atĩ andũ arĩa mararehaga ngũrani ya kwaga kũhĩtũkia BBI marakoragwo makomboretwo no nĩ maramenyaga kĩrĩa mareka na nĩ moĩ mũndũ mũgĩkũyũ nĩyo yati ndarĩ hĩndĩ akarekereria wĩyathi ũthio ũguo na mũno akorwo akĩona thĩna nĩ ũndũ wa kwĩikia makara-inĩ akĩonaga. Tũngĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ikinya rĩrĩa rĩakorwo rĩkĩhĩtũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩu kuma hau BBI kana riboti ĩno rĩu ĩkwarĩrĩrio nĩ mbunge ciothe cierĩ. Ningĩ kuma hau Justin Muturi augĩte mekwarĩrĩria gwa kahinda ga ciumia ta 3 acoke aranĩrie na president nake aranĩrie na ABC tũkorwo rĩu na referendum. Kũrĩ andũ maandĩkĩire nginya president marũa Irũngũ wa Kang'ata kuma no akwanyu Murang'a. Hihi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ abatiĩ gũkorwo akĩnyita? Mũthenya wa ũmũthĩ andũ ta acio ũreta hona Kang'ata magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ ndonagio njĩra o ũguo atoĩ kũrĩa ĩrorete.
Mugiko ni oi kuria aumite matuko macio ma mbere ni oi haria ari na ni oi kuria twerekeire tondu muthamaki wa bururi ni anyitani na mundu gwitwo Raila Odinga magika handshake na marikia gwika handshake ni tuonete maciaro ma handshake iyo ni tuonete thayo na thayo niguo urehaga maendeleo na thayo niguo urehaga andu guikara me hamwe unity na ni ngwe mweke gucokeria president wa bururi ngatho ni undu ni eciririe no manyitane na Raila tondu in 7 ni tuonire thina kuma 1992 no tuonete thina 97 guko guo climax irari 2008 hindi ya andu makuire makiria 1000 na 60,000 magituka displaced koguo Mugikuyu ni akoretwo agicuthiririo horo ucio na muthurie mucie erirwo onaga kuraihu gucinda kihii kana ihii 10 cimite iguru oguo ni kuga Uhuru ni onete BBI no ni wega tuteithia na andu acio makoretwo makiregana no horo wa kuhitukia BBI matiagaga thiini wa bururi meragwo kunda gutume na kahinda kao gakoragwo kareo gakuhi riu njoke ngwire ati horo wa irungu wa Kang'ata tigana nake ona aria marabingaga tangi akandara tondu Mugikuyu augaga kioririe show engine ikumbi nake show agikira cina kiarikia gucina ikumbi irio igithira nake ithe agikira coka kiharo coka mugunda ukarime nake Uhuru wa Kenyatta ni arekire wega ni kuheria Kang'ata giti-ini kiu niguo athie na kou athie acokie hakiri ndundu tondu gutiagaga o kaundu na iturakiinirwo ati ni turaiguire rumbe rumwe ati ngiko ndiakoragwo ndi na mutwe mwega riu ndungimenya niki kia munyitite no gukorwo ne gucoka mucii hihi ni gucoka mucii kiuria kingi mugo na kuo kandara ni tukoretwo na mujumbe wikuo nake no arareganaga na BBI nake tutingĩmuria kiuria kinene no gukorwo ni aricoka mucii tondu ni tui ona wango wa makeri ni ahenirio akina kiharo njaga haya kiuria kingi tugikorwo tukimurika riu thaici hatiri undu tanganja tongoria Mount Kenya ni metikira uhoro wigie BBI riu thaici ni ikinya ringi ria kwambia gutwarira riu Wanjiku uhoro wigie rallies ni gukorwo na campaign ni gukorwo na andu riu gubundithio uria gubatie BBI to ni gukoretwo gibundithia andu ni maranyita niki thiini wa BBI ni maretikania no uhoro wigie kigina naki kuringana na uria mukoretwo mugithiururuka kuringana na uria tukoretwo tugithiururuka tanie kuma tumathagana ndie ndakoma ndotago BBI na ugindema thakame yakwa inungite o BBI inungite o support thirikari o kunyitana na munene wa bururi twendie BBI kumanagia hau toguo turerwo nyumba cieri ya senate na guku mbunge ni megucokania niguo mariririe uhoro wa uria kwahituka thiini wa counties na county assemblies cia Murang'a ni tugucokeria ngucokeria ngatho particularly andu akandara na andu a Murang'a in general tondu ona gwikuritu no twahotana ni turakoretwo na sensitization program tugikinya muthenya wa andu acio magithie kuria Murang'a kuhitukio umuthi na ni twaiguithanirie ati ithuothe ni tugusupport BBI na muthenya ucio wa kandara thutha wa guthomithia andu muno personally na andu aria ange magiukire ni twaiguithanirie hau kwa hau ati andu a kandara megusupport BBI 100% na niguo mekire tondu maikirie kura 53 gutiri ono mwe wagire guikia pongezi kwa MCAs wa Kandara pongezi kwa MCAs wa Mount Kenya pongezi kwa MCAs kila mahali ni undu wa kuonia Wanjiku njira na bata wa BBI
kuringana na riu Wanjiku thaa ici no ria riu mugukiambia kana guthie na mbere na kumuthomithia thaa ici riu ni maundu abatie gutwarithio atia tungigakinya haria referendum to riu niwe itua ria muico niwe wina rio itua ria muico ria kuhitukia BBI no thiino igakorwo thiino wa referendum. Yes. Na riu tondu uhoro uyu no wahituka thiino wa county assemblies riu ni uguthia nyumba-ini icio ndagweta nao andu acio me ku nyumba-ini ni megucira na marikia gucira ni me guikiria report yo president mamuoni uria magicirite niguo nake president amirore arore maundu macio acoke amaikie kuri andu a IEBC. Riu wira munene wa andu aria me thiini wa matura na aria manyitite kibara uhoro uyu wa guthomithia uhoro wa BBI ni kuiguithia Wanjiku na kuhihinyiria maundu maria makoretwo kuo matai na guoya. Kwa mfano ni tu kwina maundu maria marakirehwo mega ni BBI tutingiriganirwo ni ati kigina kiria gitumago county-ini ni kiongererekete kuma 15% gigathie 35%. Na kigina kiu ni gikuhotithia ni Wanjiku ni agugikenera tondu kingitumika wega ni andu acio me thiini wa counties ni gikuhota gukiria uchumi thiini wa Mount Kenya ona bururi wi wothe. Kwa mfano ongorwo ni Mount Kenya mbeca icio no cihote kuhingura no cihote guteithiriria andu aria counties kuhingura micro industries. Yes, yes. Takandara gwitu kwina makondo kwina makadamia na Murang'a yothe maundu macio makirio kuo ona thiini wa Central Province indo icio cikirio kuo kwina marigu kwina avocado kwina indo ta icio ciothe ciku irikiremagwo kwina horticultural crops. Riu mbeca icio coka macinari ni ikuhota andu ni mekuhota guthondeka micro industries ongorwo ni makadamia magathondekerwo industry kundu gukuhi thiini wa county. Yes. Marigu no mathondekerwo industry avocado no cithondekerwo industry na murimi na niwe Wanjiku ni gukorwo agiteithika. Mbeca icio cingihuthika wega no cio igutuma Mugikuyu no cio cingituma gukorwo kwina uiganania wa uria indo icio ciriumaga. Kwa no gwe kundu ngithi ukore ikondo rirauma thumuni gwe kundu kungi ugukora ikondo rirauma ciringi 10 20 gwe kundu kungi ukora makadamia maragorwo ciringi 170 gwe kundu kungi ngikora kindu ta kiu industry icio cingithondekwo ni kugia na kindu gitagwo minimum returns kwa kila mtu tondu prices ni igukorwo standardized na njira iyo Wanjiku ni egukira hata kuriha igoti na hote gwiteithia mwenyewe na umacio. Maundu mangi Wanjiku akoretwo akirwo uhoro-ini wigie BBI na maria ringi maragikorwo makiheo kipaumbele ni uhoro wigie 35% mbeca ici cigukorwo cigithie county-ini ni waciaririria uhoro wigie ni arikoragwo na kigina giake orondo mwe na mbeu njithi hihi no tuthathaurire maundu maya mothe tondu marahutia andu akuru aria nini orondo mwe nginyanagia na mbeu njithi. Wambiriria uhoro ucio wa mbeu njithi mbeu njithi ungituiria handu ya ruma ni ingihite muno riu ni ugukora mbeu njithi andu ni mathomete na gutina mawira ni ugukora mbeu njithi ona mundu akiendaga ndarahota gwiteithia. Thirikari ino na BBI ino ni ukite na kindu giretwo Youth Commission ni kuhota guteithia ni gukorwo ina fund ya youth na youth ino ni kuhota andu a youth ni marihota gukomba mbeca na magekuria na turerwo ni BBI ati mbeca ici makomba cia enterprises they are calling it Youth Enterprises Fund ni kuhota maririhaga thutha wa miaka 7 thiini wa miaka 7 ni ugukorwo hotete kuona faida na ukambiria kuriha na ugakorwo wikite kaundu the basic maybe the basic things cia kueta mundu. Koguo ucio ni uhotani wa thirikari na muno BBI
youth yukire na njira iyo andu aingi a youth turi hau gatagati hau ha youth ni kuri na mbia makombagirwo ri thirikari cia help mbeca icio riu mariri ha thutha wa miaka ena twahitukia BBI ino ya hituka thiini wa referendum tondu riu ni yake hituka na miaka ena mundu ni ukoretwo hotete kuona wira na akambiria kuriha mbeca icio no riu kuri andu monaga wira na makehitha makaga kuriha mbeca icio koguo ucio ni uhotani ungi wa BBI na thirikari ino ya Kenya ya Uhuru wa Kenyatta riu andu hau angi kunjuritie ni ha ward uhoro wa ward mbeca iria BBI ni rarehe 5% thiini wa ward na riu that translates to about 20 million or more per ward na riu kuringana na BBI na mbeca icio cireheagwo thiini wa ward ni irikoragwo na a management committee koguo ti mbeca mundu angiukira rucini auge ni kuwa BBI kwina anti corruption ni kuheo anti corruption agency ni kuheo hinya muingi wa gutuiragia andu na gutuiragia kuria mbia ciri na yo judiciary ni ri gituaga macira maya na ihenya ma andu aria mayite bururi niguo matige gutura moruragana ni mayite ithe ndukiui kwina andu makiyite mbeca nyingi muno na no maratangatanga guku haya tukirikireria bona Patrick uhoro wigie mbeca icio cia youth mbeca icio cia youth ni iguteithia maundu maingi muno ni ciri harana cikuhuthika guthondeka barabara ona boreholes ni ikuhota kwenja matura-ini na ni ikuhota gwika maundu maingi muno thiini wa ward BBI irarehe kuria thi pesa mashinani maendeleo mashinani tukirikireria fiu ritana riaku kuri Wanjiku riu tondu MCAs ni maruta wira wao riu yathie mbunge ni turaigure Justin Muturi na ari angi makiuga ati kuu no guthie mahitukitie ritana riaku riu kuri Wanjiku kuri especially wa Mount Kenya ni ririku tutana kinya haria mweri wa gatandatu ritana riakwa na mahoya makwa kwi mundu wa Mount Kenya ona mundu wothe uragithikiriria ni kumera twarie ruga imwe na mugambo umwe tunyitanite tuhuana tuikare ta shuka mweru uria wihumbagwo ni ngurino kiremba na ni wega tondu ona ngurino no irahitukia maundu maya na haria hena Ngai andu matiuragira ona ni wakiona gwitu Murang'a he mukurino uria urari chief whip ni wega mukurino haria uri tondu watwarithirie horo ucio wega riu ngwenda kuga Wanjiku athie na mbere kunyita maundu maria meranirwo ni BBI uhoro wa ward fund uhoro wa equalization fund uhoro wa youth commission uhoro wa health commission iria guthondekwo uhoro wa representation ya youth thiini wa Senate and the Assembly maundu macio mothe Wanjiku amenye ni maundu mega ma guthondeka Mount Kenya na guthondeka bururi wothe ona constituency ici irongereirwo ciramina o mbeca nyingi mashinani kwa mufano guku bururi wa Murang'a nitukuongererwo constituency Mount Kenya tukuongererwo 17 constituencies and that one translates to more money to the counties and to the ward fund na wona twahitukia andu a Mount Kenya no ithu tugakena no tungiaga kuhitukia Wanjiku angiaga kuhitukia tukariragira kioro tukiinaga rwimbo ruria rwiragwo ni njangite o kuraihu na mundu wa Mount Kenya ndari atikira kuina rwimbo ru ati ni njangite o kuraihu ithu andu a Mount Kenya tutikaina uguo tukaina rwimbo na andu hiu na tuge Ngai ni atwendete na Uhuru wa Kenyatta ni muthamaki twaheirwo ni Ngai uguo na ni egututigira legacy njega muno tondu ona mugikuyu angikaga gutuika president aria magatuika kuringana na uria mikakati ithondeketwo ni BBI mugikuyu ndari hindi akorera arikoragwo ario haria mbere tondu mugikuyu as of today thiini wa Mount Kenya 2 milioni 8 na koguo no arakigayukanio muno mugikuyu toguo waiga ni aragayukanio mugikuyu ni arageria kugayukanio no mugikuyu ndagitikira kugayukanio ni oya ati kugayukanio gwake
ni hadhara gukarehe kwa mufano Mount Kenya kwina kahua Mount Kenya kwina cai Mount Kenya kwina iria Mount Kenya kwina andu aria marenda kugayukania Kenya Mount Kenya marenda maragera murango wa thutha moke maiye mundu wa Mount Kenya mathua madictatage beca cia majani makadictate bia cia kahua makadictate bia cia iria makadictate bia cia preheram koguo Mugikuyu uria witagwo Wanjiku na andu othe Kenya marege tondu kau ni gacira kanyu njuru kageretwo ni aria marenda kumugayania niguo matahindo cianyu megune nacio haya thegio muno Patrick Mugo ni undu wa ihinda riaku gutucerera gwa Kameme TV na ni twakena muno undu wa miario nawe na ni undu wa gutucerera ndagika imwe tu geithia andu eri turikie ngwenda kuoya mweke uyu njokerie geithie our beloved president Uhuru wa Kenyatta na icio na ndimukinyerie ngeithi cia andu akandara tondu twahitukia BBI yo ndathomithia andu acio oro wa BBI ni maramihitukirie 100% na kiugo kia muico kirari ati uthio geithie Uhuru na riu ni ndakiona mweke wa kumugeithia Kameme-ini number 2 ni kumwira andu a Murang'a ni tukenaga niwe ni undu ni atwikire maundu manene ni tuwi kwina barabara cithondeketwo kuu ta ici ciretwo Mau Road iria ihuthirite mbeca nyingi muno na tewe gwitwo Mau Road ihuthirite bilioni 40 makiria bilioni 40 kwina barabara ya Maragwa iyo nayo ni ihuthirite ta bilioni 30 kwina mai marenjwo Ithanga mahuthirite bilioni 2 mekuhuthira bilioni 2 Maragwa kwina damu ikuhuthira milioni 800 thiini wa Murang'a gutire handu hatari na a technical institute ithondeketwo ni thirikari ino haya jitekeria tu tukinyie hau tafadhali ni undu wa mahinda guku gwa television ya Kameme TV na wagicoka Murang'a na nikugeithia andu akandara thegio nikwenda kugeithia andu a Murang'a na andu a Kandara na andu a Ithiru na muno andu a Kaguthi na athuri aria meragwo ni athuri a kiama ni undu ni manyitirire bururi uyu na njira njega na athuri munyitirire bururi tondu no wanyu mutikareke were na ni mukarihwo ni mwathani aya thegio muno makiria mururu wa Kameme TV tumana Patrick Mugo tugikiaririria uhoro wigie BBI uria yakinya muthenya wa muthi na maundu maria mangi megukorwo magiuka kurumirira referendum riu hatiri undu tanganja gwikinya mweri wa gatandatu ni matwi nayo thutha wa mbunge cieri ya senate ro ndumwe na mbunge ya giburi maririria maria na president ningi tugikorwo na referendum hau niho tugukinya ndereti itu horo ndumwe na mohoro matura-ini thaithe tu ni gukorwo na ikireka ringi ria mutamburuko wa mohoro nginyagia muthenya wa rucio gena hwaini mwega na wiroreri mwega ni njitagwo kuria wa gicimo mwega. Kameme TV muthegi wa ruriri.